Peter Wambua ahotanire mwena wa arũme na ithaa rĩmwe ndagĩka kenda na sekunde ikũmi arũmĩrĩirwo kwa hakuhĩ mũno nĩ George Waiyaki nake Lazarus Yeyo aiyũkia namba ithatũ. Mũnini wa atumia Miriam Wangari egwatĩire ũhotani nĩ gũteng'era na ithaa rĩmwe ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na sekunde mĩrongo ĩtano na kenda arũmĩrĩirwo kwa hakuhĩ nĩ Esther Wawerũ. Ahotani othe makwamũkagĩra mũigana wa ciringi 40,000, namba igĩrĩ akamũkĩra 30,000 nake namba ithatũ akamũkĩra 20,000. Mathako maya makũrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa Limuru John Kĩrago wa Chege ena itanya rĩa kũhũrana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi. Pause, pause.